miaka endemeruka tuhinge kuria na kunyua iturie ngai kiuria uyu mwaka wa hiti turi muriraniro muthini atigio ni ngai no yori bata nake ndigacokera ihetia ngahĩtirie nyongi nĩ kĩgimaga ĩkarũmũkia rũnyondo ngai twagũkaĩro tũrĩithie no tũinũkie ũiguithanio na ũrũmwe ituĩke ũtheri Kenya muramukiria mumenye thuito nene ni urimu na mathina tonina ungumania turonge Kenya icure murimi niamenyererwo ni thahabu ari Kenya aria twacagũrire magatahe mainũkie mamenye ciana cia ndigwa igakwĩra mĩgongo tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra nda nĩguo mweno ekugwo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaihũnaga icũkũrũ Kenya wĩyathi njata itũ ndithĩkwere magũrũ nayo njigwe rĩ gũtũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩria iriũko tũgĩe wendo wa ngoro itore wa Judasi komũna kaigũ wa nyina wendani ũrũme nyambo ũcio wanyuire muma mũru wa nyamũkano kuga twawagatahĩkio Kenya tũrenda thayũ mwera na iyo mwaga gukaira ngai mutiga kuya ringi kamira yahoire handu ingi hoa mutwe yaikira nyumba ikiyura mwene hoyage uraro yoye no ndiekerura nikerorwo ni nyene ngai niwe muthabibu na ithuĩ tũrĩ honge Kariuki muhia mbara ni uria uri mwĩrĩto kwaria ti gũgĩtua cira ngai ekekwenga gwake Kenya turenda thayo ugo niguo tukwenda ni hwaini ungi mwega twacemania nawe thiini wa mitambo ya Inooro FM shesheni hakwi nawe umuthi ni muthenya wa Sunday ya tariki 20 na ni mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 ino itagwo tabarira ya Kirĩrĩmbĩ kĩa Inooro angikorwo ni hindi wa hingura radio yaku guku ni kwa Inooro FM njitagwo Jeff Kuria gukorwo ngigutereba riu kuma thaa ici nginya ciahande wega thaa imwe cia hwaini ndikoinuka thaa 2 cia utuku niguo ndiumira guku gutiga moko-ini mega ma ndagĩtarĩ mũgĩkũnjũ mothe thĩinĩ wa tabarĩra ya kana tabarĩra ĩrĩa twĩtaga tabarĩra ya Kena Ndukoe nĩ gũkorwo gĩkũrehera maũndũ mega ũguo kĩmũnyitanĩra hamwe nake kuma rĩu thaa 2 nginya ciahande wega thaa 6 cia utuku ndĩmbere ndaya mũthikĩrĩria karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kirĩrĩmbĩ ikereka rĩa mbere rĩa Kirĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Bũrũri ũkũraga nĩ gũkorwo na mwathanĩre mwega na watongoria mathuragwo nĩ mũingĩ. Ĩhi nĩ tũthuraga atongoria makinyanĩirie ikĩro. Kirĩrĩmbĩ kĩa Inooro tũkĩrung'a ciĩgiĩ bũrũri witũ na ũthii wa na mbere.
Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no igashina Mungu. Inoro. Na mugeni wito wa mbere ni mukinyu egwitwo wakili Warungu wa Mwangi. Karibu sana. Thank you muno Jeff. Karibu sana. Njoe kanya gaka ndinyihitie muno ngugeithie. Ndageithika muno. Gwiciria tutieregaine na gwiciria ihinda ya Ngai nirio ihinda riria riega. Atiri undu ungi. Na ngeithie muikari wa kuria gwitu Murang'a constituency ya Mathioya ward ya Keruka Macharia na Gitugi. Na Akenya haria mari thiini wa bururi wa Kenya na icirira cia nja wa bururi wa Kenya na ndeha makaribisha hari uthathori wa muthe wa kiwatho na wa giuteti. Karibu sana. Asante. Kuma hau tuguthie mwe kwa mwe nginya kuria Nyandarua County tukore speaker wa gikaro kiu kia assembly ogwitwo Waganjo Wachira. Karibu sana. Thank you muno Jeff. Ni undu wa ihinda riri tugacokeria Ngai ngatho tondu ni ihinda rieru na ngeithia ikari othe a Nyandarua na muthikiriria wothe wa Inoro haria hothe aruma na njuge turi okuo na Ngai ni atumenyereire. Karibu sana. Gwiciria ndiuka ni muiguire miari ya president umuthi ni aria nauga twina thina munene muno tithigari cina problem acha ciana citu nicio cina problem hihi ndagika imwe wakili Warungu wa Mwangi na wakili Waganjo ciana citu nicio cina thina kana ithuothe no nyende kuga atiri Jeff he kaundu ngoretwo ngiciria na ndamaka tureciria undu umwe tondu ni ndaigua kiuga kaundu ngwiciragia President Kibaki ni ari na thuri Muthaura Uhuru ni ari na thuri na tukiuge President Ruto onake akiri ona thuri tondu ena Sudi na Kibet na thuri acio ngi nyende kuga atiriri advisors a muduri ni kindu gia bata niguo no ukorwo wi mundu wa bata no andu aria maguthiurukiirie ri matire na content tondu mahinda maria wauga ciana nicio ciena thina ti system ina thina ri na ira uraugite ciana irathwo kuguru ri yet ni position ya watho ya maundu macio ri hena gathina na tutige go pass blame games ku blame ngania ngiuga statement yo it was a careless statement coming from the head of state without any fear of contradiction. Wakili wa Warungu we kuga atia kana tithero twina problem gwiciria ni twekire nawe show tukiambia mwaka no kijuria niki president na thirikari yake magirwo kurongorire ri mwaka mweru na ngikwira president ni agirwo arongorerie maundu meri one policy ciake na personality yake ta mundu president ukoretwo ila personality iroleka iri geared toward kindu gitagwo marakara na igakorwo ikiolalia ola emotional intelligence yake ndiroleka iri that strong tondu ukiaria uhoro wa cialari kiuria kiria tungioria tondu arakiaria uhoro wa ciana ici cigwitwo Gen Z ni twiurie kana maundu maria marauga kana maundu maria marauga marathi uru ma bururi kana meho kana matiriho hindi abarauga hindi ya kwila uhuthiru moru wa besha president liagiro euria kala thirikari yake lirahuthira besha wega hindi amaroka kururungana ntundu wao umwe wao gukwira cecilile ya borithi niguo twerekana miari ya president ni ya makana ti ya mari togiro tuuria kana he mundu wokire gukwira thiini wa borithi hindi abaruga gutire na mawira ri na enyo emena mawira ri instead yote ku address icio ya kumahe mawira ri ndungiuga nio mena mathina na haria tukinyite tutiri handu hega Jeff tondu last year twambitie na ciana ici gukorwo ciina thina na thirikari na tukiuga no matu thirikari ukalega thie na riu haria tukinyite kwilaga thina muno tondu kwilaga thina ga muingi na borithi kale aria maramarangira gacira kau turorete tigacira kega na bururi ta Haiti ungirora andu aria tuthoraga history ona guambirio guo ginya umwe wa uri otongoragia gengi area nene ogwitwo Barbecue ari muthigari akieheria na agioka agithondeka gengi yake rwire yokire kuhurana na thirikari na muingi. Thank you very very much. Na riu ngugiciria ene tuguthi na mbere na gitumi kinene gia tukorwo twi haha ndeta mawakili eri tondu twina thina na ngwiciria o mundu ndiramuhuteirie ira kiria kiratuma ndimwite wa mbere ni kwiuria kana twi thiini wa crisis ya constitution
tondu ungirora uhoro wigi maundu maria makoretwo magithii na mbere tondu mundu witagwo Justice Lawrence Mugambi ni ararire na mundu gwitwo Chief Justice aramwira riu haria twakinya watho uyu wa 2/3 gender rule ni urehete githina riu dissolve parliament tucoke githurano uhoro ucio thire nitukwamba kurora uhoro ucio. Number 2 nitukurora uhoro wigie ithurano nini cia icigo bunge ithathatu senatorial kimwe na 15 wards cia MCAs na kuringana na watho uria njiguaga mugaga ati gituruo kiage ni gukorwo ki vacant for 90 days then after that ni gukorwo kwina problem tuyuria tiriri kana he mundu ugoka andu acio ni magithurwo aguthuke igoti-ini oria tiriri andu acio ni mathuritwo uria kwagirire. Wa muico ni horo wigie itua riria riratuirwo andu aria maranyitwo ni tuonete Jane Kihara ni munyite ni tuonete mukuji ni munyite na terrorism ni tuona Boniface Mwangi ni anyititwo riu ri na kia muico ri turani horo wigie thamaji icirutagirwo andu. Jane Kihara agetwo ni DCI akarega guthie akanyitwo agawagetwo ni aketwo ni borithi akarega guthie turore maundu macio mothe gigatiba tumarore gigatiba na tumarore kiuteti ngwiciria tukwambiriria o haha twarikiria he mundu gwitwo wakiri wa rungu wa Mwangi turore horo wigie kindu gigwitwo 2/3 gender rule hihi tukinyite tugakinyaniria 2/3 gender rule muico well ni kwambite ukarira foundation ya kuguria kana twina constitutional crisis kana githagathago gia gigatiba no ngwira itakuhinga maitho tutire na any constitutional crisis hari yoka ni constitutional implementation he maundu meri makomari mafata ku implement constitution to the letter and the spirit riu ni gukoretwo na kwenda kurutithio gatiba tukiaga kurongoreria indo icio na indo icio citethagiririo le kindu gitagwo political goodwill na goodwill ya ginya aria marathana tuli kuririkana kwala corona attempts nyingi muno cia kwenda kuhitukia watho wa 2/3 gender rule na muthenya uria kurendekana kuhitukio gwakorwo gutiri kinya na kwora ya bunge kuhitukia na hindi iria mundu araikatwo bunge ndikoragwo la space bakoragwo maihurite othe koguo karora the political good iria kuhitukia watho ucio igakorwo ndiriho tugakorwo apart from maundu maria hi marafeva tongoria la thirikari maya magioka le implementation to the letter and the spirit ri ukola ndiriho likurikana na former chief justice ni aheanite advisory book ifujwo to matire mahota kuhitukia koguo kuringana kiwatho other than that challenge ya kwa political goodwill kwa ku implement gatiba to the spirit and the letter we don't have any constitutional crisis but the political aspect of it liatiriri no magatoyoria tiriri uhoro wa 2/3 is it a legal issue or a political issue tutigakorwo turageria go solve undu tariho from a legal perspective na kumbe uhoro uyu ni uhoro wa gisiasa twiyuria tiriri turawario guo thaici tukiuga tundu gender ya tumia hi ni agite gukinyanira na niwega njire muthikire tukiaria uhoro wa gender rule turongoragiria arume na atumia itole thaici aria maroneka mahinyirikite ri ni atumia vis-a-vis andu magwitwo arume no ngirota ta bururi wa Rwanda kuma hindi ya mari na bara tondu hi arume aike ni monekire magikua na makigia guoya siasa politically o kana tondu wa crisis kiu oni mahotire gwi gukola ku balance the gender 2/3 rule koguo magatuyuria atiriri tukiota atia go solve horo yo gisiasa turari horo wa riri empowerment ya atumia yoka le political spaces na political opportunities ciama nyingi thiini wa bururi wa Kenya recidio na kindu gitagwo party patronage ati athuri leo bakiolega bagicitongoria utigale na ni turari horo wa ciama heire of course gitongorio ni atumia ta kiama gia PLP na turari horo wa ciama igire kana ithatu iria nene iria cingikuhe opportunity weho uhote kuhota giti we mutumia na ciamba icio gakorwo ona o kuu thiini matihota kuhe atumia opportunity ya ite njega
na maundu macio mothe koguo no mwaka turore holistically ona tukiroraga from a legal perspective no mwaka tumenye uria ona politically tugusolve uhoro uyu wa to that gender rule. Okay, wakiri Wachira Waiganjo. Thank you muno Jeff. No nyende gucoka thutha hani ki history uhoro wa to that gender rule. Ugirora katiba itu article 27 ri ni yugaga public institution no ginye comply na to that na agree na wakili tikuga 2/3 ni atumia asha no akoro 2/3 ni arume versus atumia no haria society itu ri men are more empowered although ngikirora tha ici ri maundu ni magarurukite boy child agakorwo thi hanini katiba yo hindire ya hitukirio ri iyo yari clause imwe controversial no ngirora katiba ni yageretie ku address uhoro ucio from a distance by introducing the 47 women representative in 47 counties in hope that he mechanism igeiguka will top up currently Jeff ogirora bugeito buge ya 2013 the first parliament after the promulgation they hotire commit to that gender rule the second parliament ya 2017 they hotire neno the third they hotete ciothe ithatu gutire koguo this is a progressive problem ogirora parliament itu muthe na buge 349 na atumia ni 76 Senate in around 67 atumia ni 21 koguo na njira nguhi ni ciremetwo so the question is haha ri tungika atia top up judiciary ni playete role yayo in fact ogirora 2012 ri ejini athire igotini agi seek advisory opinion nyamuyo ege implement katia kuma gwe Supreme Court ndio Supreme Court ri ni yathire ki declare uducio no uria raisirwo progressively but not immediately no girora hindi yo ri Chief Justice as he was Maragari Willy Mutunga neugire atiriri ni ku deny atumia justice kumera meke atia meterere so he was a dissenting voice tondu ugaga implementwo immediately no the majority of the bench ni maheanire ginya 2015 August come 2015 August bugede implemented uhoro ucio niki ugira he biro cigana ona ciarehirwo kurehe watho wa ku implement and then duale 2015 yarehire biro 2019 18 na 19 no gutiari na kindu gitagwo political goodwill oguo akirie kugaga ri wakora bunge ndiri na kuoramu kana he kaundu gatarathie na mbere ni undu wakwa kindu gitagwo ki political goodwill let alone andu metagwo crew ni mathire igotini na Justice Mativo ki declare it is unconstitutional act kwaga ku implement nyamuyo LSK no macokire igotini na bunge kiheo thiko 60 ikire watho ucio sorry crew bunge kiheo thiko 60 ikirega kuikira watho ucio 2017 ri niguo LSK mathire igotini na Justice Mativo kiuga ki bunge act unconstitutionally na njira nguhiri there was contempt judicial contempt ito ni yakirwo ike undu na dineka 2020 ri Chief Justice ni aheanire advisory opinion petition 234 akiuga bunge ikatia dissolve ito ni agikira ku implement ndio ni thina wikuo ginya tha ici Jeff contempt of court order ogira the three arms of the government ri ino ni heage no judiciary dispute area diragana dispute resolution ri ni ondaga bunge undu na rimwe bunge gekatia ikaigno ere ya uhuru ri BBI ni ageririe go solve kaundu kau baragi nayo ni adeclareirwo ki unconstitutional ukarora ukona undu uyu ri ti undu waira ni undu kuma katiba yokire na katiba eno ni ya miaka 10 na ginya umuthi nduri wa implementika so the question is what do we do tugwikatia ni undu wa nyamu ino it is a legal question and a political question tondu njira ya gusolve uhoro ucio ri it is either constitutional amendment tondu it's a constitutional clause irauga uguo constitution ikire framework ya gwikatia ya kuona uria meko balance no kiuria ni riri how versus economic repercussions tondu ngirora ni ndakwirite last time biro yetagwo punguza mzigo bile arehetwo ni Akuru Okot
yari njega muno tondu ya scrapping ya 47 women rep yani gathi nyihitie financial burden ona tungia medical tiba tuge tukuongerera atumia nigetha to meet threshold ya wathori na economically haria turiri what are we doing that is a question. The other thing ni implementation of this court order tondu as early as 2015 hindi ya crew mathire igotini bunge nerirwo hitukie iwatho cio within thiko 60 ni makiregire kuhitukia koguo ri bunge egitikira gu comply na watho na hitukie no to solve thina cio no tugie na kindu gitagwo public pressure and by the way matho mathondekaga atiriri response kwi public tari ugira watho cio rugwa anti-terrorism ka amendment watwika jeni ni mekunyitwo na mukunji it is a pressure that is coming from the public not to gutire na goodwill kuma mwena wa thirikari ri makageria gukana twatho twa kuhihinya ki andu koguo public pressure igi pairwo ri it would also bring a solution na finally political party sanctions tondu riri ugira tari kuria gwitu county assembly ya Nyandarua DMCA 41 na tumindite the 2/3 gender rule no emitekete na njira nomination by political parties ri manominataga atumia tu based on pattern ya election koguo ri ona at the national assembly level political parties cingiheo sanction na gutwike IBC de kuhitukia nomination list iri tarateithia kumit the 2/3 gender rule it will still be a solution. Wakiri thengi muno wakiri Wachira wakiri Mwangi no tukinya hando political parties ciugeru ni hinda ria commit the 2/3 gender rule na riu hinda riri tutire hando orona hamwe tuku nominate mundurume tuku nominate atumia that is number 1 number 2 ni hando hegukinya ithui ta bururi twike referendum tere twekite 205 na 2010 na guku kwa Jubilee mwaka-ini wa 2013-17 egioke kirega niona tatu gukorwo tugikinya hau no mwaka tuyuria atiriri gatiba cithondekagwo atia to bururi-ini wa Kenya mabururi gatiba rimwe ni cithondekagwo angikoro there is what we call a political crisis tariu ngirora gatiba eno ya 2010 tuhotire kumithondeka ntundu wa githagathago kia mwaka wa 2007 thutha tuma kurwa na tuona ati our electoral process and our governance process ina gathina niguo tukiuga tuikare thi turi othe tukihota kuangiri uria tukuhota guthondeka gatiba iria wonikire ya hitukiro almost unanimously kahima kanitha na president uria ukiri kuo thaici that the first iria ikoragwo very easy guthondeka gatiba no magaturia ati ni gukorwo na gathina muno hari uthondeki wa gatiba thiini wa bururi wa Kenya na gitaro kia Africa tuthondeka gatiba citu tukirongoreria interest ya personality interest tukauga ha tundu wakiri ni aragire gitiri na wakiri ni oikaine muno kirimari is a national security ati agiagitiri ni gukorwo tukauga reke tuthondeke giti tukiburongorire guthondeka toria hihi twakigeragia gugikala BBI no gukigeretio gugikwo kuri uguo mbere ona ngiririkana hindi twathondeka gatiba 2010 ri Raila Odinga tondu weciragia ni agatwika president 2012 ri nwe wari wa mbere go propose a pure presidential system tondu endaga gakorwo na mugate uyu wothe ndenda handu kuigua ati kuragayanwo kana ki kugo mwaka atire gikorwo tugakinya ni gatiba kahana mundu kana muoyo kaugaga ungienda no ujenjie and article 255 gacoka kauga uri ungienda kujenjia and 256 na 257 either parliamentary initiative kana popular initiative na haria 255 ri clause 3 ni he maundu maria kaugite kamwira ujenjie ri maya no agirwo kuria Jeff no agirwo kuria Wachira no agirwo kuria Warungu maundu makinyite Roman 1 to hakuwe maundu 10 territorial ndungioka muthe ugeni urenda kunina ma county kugura tungikola president rona ena hinyo kinyite kuri ndangioka oke ahuthire bunge ugeni akunina ma county koguo gikohe uria gatiba yugite gatiba ndina thina gucenjio the only charge no mwaka tuyuria atiriri do we have legitimate issues cia kuga ni turacenjia legit issues cia kuga ni turacenjia gatiba tutakurongoreria atiriri oguo wakiria kiuga na ni atariria wega bururi ni tureka maundu tutakurora the economic repercussion
niwega turore tutigathie kuga turandandura gatiba ni ronire thaa ici kinya andu magwitwo senator ni marenda kitu giretwo oversight fund cia ku oversight ma county ni ronire kinya opposition niguo mundu fulani ahotwo ndakarehe bara ni arenda kinya kona wabici na ngari economically yo ni kuga riu ni Mukenya wongererwo kindu gigwikwo that burden murigo ucio niwo gukua hari maundu macio mothe ri gutire kindu hi uri waigua kiana proposal kudiula beu jithi na kwaga kwa mawira ire yatuika titan ino ya EACC na integrity chapter yori abuke mathie makami huthahuthia koguo lomba katuge atiriri gucenjia gatiba gutira thina ona no twagiri tuge atiriri 12 or 13 year almost 15 years uza twaitu-kia gatiba ri let's do a postmortem ya gatiba ino tuone niki kirawak niki kitarawak na twagiri tucenjie but we also need tugicenjia gatiba tucenjie tukirora interest cia muiki na interest cia gibururi na ti interest ya personal interest not commercial interest to commercial interest data ria tihindia turacenjia gatiba ri a lot of money will be involved he mundu hau kuheo tenda thia thondeke magatiba macio niguo twarire Wanjiku kuria guo kora na mananga he ukiru githurano ni gia bangwo aya mundu gwitwo Erastus Chairman no mwaketie bilioni 10 kana 10 la 10 kana 15 whichever budget iria magwika he ngari cikahuthika t-shirt na ngobia t-shirt coke tuingire ge campaign kia gatiba mundu aheo mbeca thio rure kuria guo turuka na kimatariri uria ngereka atia so ikope cia mwikire cikuhuthika gweke cihuthike uguo hindia nake yarikia gucenjio muingi ni uguka naguo uhote guteithika la gatiba yo. Okay, thank you. Tukwamba gwikiria oro hanini muthikiriria twambe tuingire kuria kwa Safaricom ni marina maundu manene muno mabangite na muthenya kana hihi ungenda kumenya nigetha utaukirwa ati maundu ma Safaricom ni mama ni Inooro FM turigwataniro na Safaricom ni turakurehera Safaricom M-Pesa sokoni tukuhariririe mugithi munene wa gukenerera we muikari wa Kirimaini tariki 21 mweri wa mugwanja tugatuikania matura ma Thika Kiganjo Keno Muranga Kagema na turikiririe kuria Uthaya tariki 22 mweri wa mugwanja tugatuikania matura ma Mukuruini Karatina Nyeri Orodo Mwana Chaka tariki 23 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 tugacera na Rumoro na Nyuki Orodomwe na Timau ni ukeyumirio shemana na tangathi ito Karubo Mukurino Jeff Kuria Jonato DJ Mark George Musapire Munae Mwala Atea no shaja murona na Rubo Mwakinde Tony Young muthenya wa rucio mugithi ukahurwo Shafi thae mwena nuthu cia rucine muikari wa Thika tucemania haria hanyu Thika nigetha tuhote gukorwo tugikura wenda iheo Mwaki t-shirt gofia airtime na indo ingĩ ta icio muthikiriria ni tugacemania thiini wa mugithi wa Safaricom M-Pesa sokoni wa Mount Kenya region mureguo muthako wa rembesha maisha ni wacokereirie nigetha guthakaririe muturire makiria wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca varivari thiini wa tafarira citu rafatara kuhura *272*1# urumirire mutaratara ucio rembesha maisha ni hetukinaga thurimo ne BCLB license number 199 muthako utumwageru kuri muruta kinyiti miaka 18 betting no gukwire meshiria thaka na wigiririki na riu ni miaka 22 na tihinda-ini ni riu hau niho turi riu ceceni Inooro FM ni turakungwira miaka 22 yo memerekia mukinyaniru no wihotanire ihinda-ini riria tukoretwo tugigotungatira tugakunora tugagucanjamura na tugagukinyiria mohoro imwe kwa imwe toria marahanika na tugatigirira ati wina umenyo wa uria guikaire guku bururi-ini ona thi yothe oho ni tugarurite miturire ya Kenya aingi thiini wa kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu na nikio twitagwo mucii wa utugina utana ngatho cia mwanya kuri we ukoretwo ugituthikiriria irinä rĩa mĩaka 22 nawe ũraciarirwo kuo na ũretikĩra gwĩtanio na ithuĩ turauga happy birthday Inooro FM at 22 years tukirikiriria muthikiriria hwaini ne wa kinya urorio gukuo no ukuinukio no watinda ikeno ciaku no wiguite ciegie wigo riu ri ni hinda riega ria gutwara andu aria ukoretwo wihokeire muthikiriria andu aria wihokeire no wende mainukio wega no wende mundu wa gukwira indo no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaini ma utukurira uri mihango-ini yaku wigo riu turakurehera wigo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na wigo download wigo kuma Play Store kana App Store kana utume ritwa wigo kuri 20425 unawe kuona shaba wigo
tugaga let's go. Bururi ukuraga ni gukorwo na mwathanire mwega na watongoria mathuragwo ni muingi. Ĩhi ni tuthuraga atongoria makinyanĩirie ikiro. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro tukirunga ciĩgiĩ bururi witu na ũthii wa na mbere. Ikereka rĩa mbere rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no igacina Mungu. Jeff Muga wa Waithĩra ndagĩka ici ingĩ 4 nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia maũndũ marĩa kana tũkorwo tukimenya maũndũ marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, na nĩkĩo twakũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ athikĩrĩria a Inooro FM. Kĩũria gĩkĩ nderwo njũrie Warungu wa Mwangi na kĩo gĩkĩ kĩngĩ nderwo njũrie Waiganjo. Kĩa Warungu wa Mwangi nĩkĩo gĩkĩ. Wakiri Warungu wa Mwangi tani atwĩre kana nĩ tũgakinyia 2/3 gender rule bũrũri ũyũ. Nake wakiri Waiganjo mũrie kana harĩ hĩndĩ atumia magakorwo marĩ aingĩ nao makorwo makĩherithio ũguo maherithagia arume. Twambie na Mwangi, tũthiĩ he wakiri. Na tucoke ngatho tondu kiuria kiu ni very intellectual Yes. Na ni kiuria of course kirarongoreria future ya 2/3 gender rule. Na njuge no tugerie kumikinyia na no tumikinyia through maundu meri. Na maundu maya tukurongorerwo guo twaigĩrĩire mũthingi wa discussion ino itu legal na political. Legal ni atire kikoni tukuhota gutia uria magoti makoretwo makiuga na bunge ihote gwika uria yathĩrĩirwo ni gatiba no tuhote gukinyaniria. Na ni gukoretwo na kiundu na wakiri ni akugwetete kwa gutia magoti kĩrĩa twĩtaga na watho contempt of court. Ni turonire oro riu ona president ona kiagituika cited for contempt of court. Athiete kuheana guku gazette adwa IBC under gazette number 7724 na 7725. Na igoti rikauga an illegality cannot be a foundation of legitimacy. Ndũngĩka kaũndũ kari gatari kĩwatho-inĩ ũcoke wĩcirie andũ acio nĩ magũkorwo na legitimacy. Na nĩ oni igoti kiuga atĩ ona twahĩtũkia andũ a IBC marĩ egarĩ ũhoro wa gazeti twaregana na naguo wanona bunge na wakinya gũgĩtwĩra tondũ onake agĩtongoragia bunge. Abunge maugaga atĩ judiciary kana magoti ndĩngĩhota kuma inject ati matikĩrũgamio nĩ magoti. Kũgĩko from a legal perspective nĩ tũgũtĩa magoti ũrĩa marauga na tufuate uria gatiba yugite kuhusu gender 2/3 rule tugekora tukihota kumimplement. From a political perspective no mwaka tumenye ni atia tugusolve uhoro uki siasa tuge atiriri how do we come up with a program kana activities ya ku empower women politically. No tukorwo na kiamata kia ODM, kiamata kia DCP, kiamata kia UDA, ukore nginya hari uguo deputy party leader ni mutumia. Tukore nginya at one point ona party leader ni mutumia. Na mutumia ucio ni agũkorwo na ũhoti ona no arũgame gĩtĩ gĩa president kana mũnini wa gĩtĩ gĩa president na hote. Ni tũgũkorwo na ciama cirarehe fair play yoka ni ũrũgamĩrĩri kana siasa cia atumia kũrĩ ũguo ground-inĩ. Okorwo nĩ ta itĩ cia constituency, itĩ cia senatorial post, itĩ cia MCA. Yes. No tũmahe opportunity ona ni atĩa tũngĩhota kuma empower na mũno nginya kuma include ciama-inĩ ina more substantive positions. Tikwĩrwo atĩ woka kũrũgamĩra women league uhewa more substantive post ya secretary general na wahe okorwo na empowerment no hote nginya gũkorwo na resources that in future no ngĩrũgama gĩtĩ kĩa bunge kana kĩa governor wĩna mũtumia nĩ ũkũhota kũhũrana na Jeff na nĩ ũkũhota Jeff. Now that way nĩ tũkũhota gũpromote gender ĩno ya atumia tondũ nĩyo thaa ici tũraria ũhoro wayo ĩhinyĩrĩirio. Ĩngĩgatuĩka ĩrũme nĩ tũgekora handũ haceke. Socially thikũ ici nĩ tũrekora handũ haceke, politically tũtirĩ tũrakinya hau. Na tũngĩgekora no tũgakĩmenya ũrĩa gender ĩgeka atĩ by then we hope abunge nĩ magakorwo meho nĩ magakorwo mekĩrĩte watho ũkinyanĩria. Wakiri Waiganjo, kiuria kiugorio
njuge hindi gugakinya athuri nao makorwo makirira uria tuonaga atumia makirira makigeria gucarania kuria bunge tondu atumia ni maingihire na warume manyiha riu turetha two-third gender rule ngwiciria atiri ngwambia naho gakiria rikiriria social arume tuli atindike social tuli atindike rima tuli atindike arume ugethi cikaro social be it golf club be it the social setup even church church. Ona kaigi ugiroka tumikawa tuingi tubesi tuingi rucini ukora ngari cia rume maikarite hau mathiete kuria breakfast tondu hii ni matiti murirwo mici koguo social arume ni atindike but politically men are still very much empowered no ngirora nikio kugite na indo ta affirmative action tariu ngirora ona katiba ino ikigeria kurehe issue ya 47 women rep it was still an affirmative action no kiria ni nyonaga matafactire ri it is vis-a-vis the economic implication because it is ni huge muno urageria gusolve kaundu kamwe ugathukia karia kangi kwa ida riri ri chokera point yo rigi ati politically ri ni tuikarite wega politically arumeri ni empowered na gitumi ni giki a political process is so vigorous guthurwo mundu wothe uhuraniire giti agathurwo Jeff akoragwo agereire ihinda iritu muno emotionally ri atumia ri hihi ni matoragio tariu ni nyonaga twika siasa ni guikaragwo thi gwathondekwo propaganda andu makauga propaganda ino ni kuhota kuutha mutumia nigetha uyo amucinde koguo ri atumia ni marageria muno no matire marakinyira strength ya arume kuhurana na mauritu nigetha gutoboragia siasa no ngirora socially ri na economically ri by the way ungirora atumia aige ni stable na ni mara lead business gukira arume niguo but again tuyagirwo ni kuriganirwo atiriri atumia ni aige muno compared kuri arume na bado tutiagirwo ni kuriganirwo atiriri mortality rate ya boy child ikoragwo iguru muno Kenya hari andu 100 ri 70 ni atumia that ni ki ni arume koguo ri no ginya to appreciate the fact that henaga strength karoneka karume tondu agikorwo arume ni 30 na atumia ni 70 na tuingira political setup ri arume nio mara dominate ri koguo ni kumanisha arume mariona strength iho atumia matari marakinya no kiurio atiriri he hindi tugakinya tulire wenda kuga atiriri gutiri undu takinyanagira undu ngiaga gutimwo tene na ndirauga tutimwo atumia tutikanarire no nyende kuga atiriri ndimuhe example ingi kiria gigutuma hote gucokia kiuria kiu tariu ngirora community ya the Somali community mahikagia atumiana as per their law gire tiguo koguo ni kumanisha atiriri hari arume 10 Somalia ri mahikitie atumia 40 in 10 years ri community yo uingi wayo ri ni makahituka ruriri rwa Gikuyu ito ni mara multiply na hinya na ihenya muno turakora mutumia umwe na ciana 15 no na ithura kora turagia kana kamwe koguo tugeka atia in the same spirit oguo ona multiplication ya community ya thikahora no urona arume population yao ni reduce ya tumie ke increase at one point ni cikuhitukana tondu ngirora currently women are very much empowered in fact by the way ungiingira jua kali sector ungithita gikombe eno atumia aria maunite most of the businesses mituba ki ni kuona they are quite empowered na ni marandika andu aingi muno ukiri atumia matari maretikira fiuri most of the women marathie biashara-ini makaga kuingira ki siasa-ini kindu kingi gitumite atumia matikaumire muno women are their own enemies mutumia angirugama ri atumia nzake ni kumuhura mamuhuraga handu ha mamunyitire ndirauga mamunyitire ningi arume tutigakiumie ni mathie na mbere na kuhurana nigetha na ithuĩ twike atia tugithio na mbere na gutherema but then it is very important very important we empower a girl child in relation to the political limelight haria turi onokorwo gutika hinda karaihu atia gukinya haria turi tondu ngirora role of a woman in society is very critical ithuothe Jeff to products ya atumia na he mawatho mamwe itangihota ku legislate tondu ndingihota gu contemplate maundu mari atumia mageragira tari kuria gwitu assembly
he watho tukoragwo naguo wa the lactating mothers makaheo a certain fund mundu uma maternity agaheo handu watho ucio ndiambite kuwerewa no ni watho wa forwarditwo ni mutumia niki ni undu wa maundu maria mageragira no kona ni watho important muno koguo ni gwenda kwira muthikiririo cio ri no important tondu atumia ni gitugi gia society tuma empower makinya haria twikite atia tukinyite no ningi tugika uguo ri tutigekegwo at the expense of our economy the economy nayo ri urakora riu toroka tugatumira tariu the concept of 47 women rep na ndiramihura ona hanini acha ihio na ndiramihura ona hanini ndauga tondu ni kwagia na andu 47 iri koguo ni kwagia na staff andu acio othe under the government what is the economic implementation giagi uguo na no agio atiriri abunge maridiuso kuma 349 mareho igana koguo atumia women rep na makoro me mugwanja by the way tamwicire itura ta ni kundu gugwitwo California ni kunene muno ginya gukira some of these counties citwe na makoragwo na andu aingi muno gutukira no marugamirwo ni andu megukinya igana no guku gwitu ri tuihurite andu na ndiragiwa twina andu aingi muno tariwa gikorwo recurrent expenditure ya bururi 1.5 trillion 1.9 trillion tariu Jeff USA na kiria cigana ina state cigana around 52 states na state mweli igana Kenya true na ina governor omwe state mwe na governor omwe koguo we have 52 governors and by extension senators 52 as well 52 riu girora Kenya ri by the way governor 47 iri senator 47 na beyond senator 47 he magi 20 makonomirito magoka ki guku constituency 290 ri na he agi 59 iri surely as much as the mutongoria nina wa Kenya ni umwe ni political interest. Politics is all about interest. Horero hau tobe twikiri hani tumenye maria tuhariririo ikihanda wega thaa imwe cia utuko ni Jeff Mugawaithira. Maya nĩ mamwe ma maria tukuhariririe metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. President Ruto gutetera maabitha borithi thutha wa gukorwo magiukirirwo ni undu wa kuraga mbeũ njithi hindi ya mirurungano. Arũrĩrĩria ihoto cia mũingĩ gũkũmithia thirikari nĩ ũndũ wa gũthingata ang'etheri ayo na mahĩtia ma wĩkinaĩ wa itoi. Tũgũtarĩrio nĩ wakiri wa Rungu Mwangi mena wakiri wa Shira Waiganjo na rũmĩrĩria kĩama kĩa DCP kũhagũranio kana kũharaganio na tear gas nĩ maabitha borithi kaunti-inĩ ya Naikuru. Macio na mangĩ maingĩ na cihande wega thaa imwe cia ũtukũ. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhariririe metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makureheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Rĩu nĩ thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka mũgwanja ceceni hakuhĩ nawe. Ikereka rĩa mbere rĩa Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Wakiri rekia mbuthe yaku pole ndagutira ni tondu wa ina ni uhoro wa bata niguo ngugaga atiriri Jeff ukira representation ya bururi uyu iguru muno we have a bloated representation tondu ngirora MCA it's around 1,800 ma kindu ta kiu MPs magana matatu ma 49 senators 67 no ngirora the geographical region ya Kenya ri ni nini muno muno na digwiciria IBC ni agirirwo ni gukorwo igiciria uhoro na gugicenjia mihaka ringi concept ya one man one shilling one vote nigetha tuke base na population no nayo gagikora yari ona challenge kayo tondu kuga region imwe citiko develop ni ciko disatwo my thinking is na nikio supportaga biro yo yari ya Okuru Okot no ndamigereire muno punguza mizigo kureduce atongoria na njira nene na kiria gitumaga yage guthie through ni lack of kindu gitagwo political goodwill handu hatari na political goodwill gutire kindu kingi sale onaki no ta ndeto icio raigua
tukiaria horo to that gender rule hindi ria ndu aria ageragia kurehe biru wakora nginya gutire quorum Yes. wakora andu ni maregire guka riu gakiona twina gathina ka leadership Yes. na ni tugubatara kaundu kangicenjia. Very good. Thank you. Tukorwo tugicokereria muthikiriria Inoro FM tugikinyia miaka 22 ni tunyitanire na kambuni ya Safaricom na magikinyia miaka 18 kuria tugakorwo tugicerera muingi thiini wa matura matiganite ni thiini wa Safaricom M-Pesa sokoni mugithi munene wago kana wagukenerera we muikari wa Kirimaini tariki 21 mweri wa mugwanja tukambia ku Thika, Kiganjo, Keno, Muranga, Kangima na Uthaya. Tariki 22 mweri wa mugwanja tutwikanie matura ma Mukurweini, Karatina, Nyeri, Orodumo na Chaka. Tariki 23 mweri wa mugwanja tucere na Rumoro na Nyuki na Timau. Ni ukeyumirio cemana na tangathi aitwa Inoro FM, Jeff Kuria, Karuba Mukurino, Jonato, DJ Mark, George Musapire, Munai, Mwala Atea, no Shajamro na Rwebo Mwaki ni Tony Young. Ne kuma rucio thaa 1:30 cia rucine kuria tugakorwo tugicemania nawe muthikiriria wa Inoro FM kuria gugwitwo Thika Town. Muikari wa Thika Town ndukanatira nigetha tugakorwo twi hamwe nawe. Ririkana ati ni tugoka tugukuire begega ya iheo mwaki kuma kuria wa kambuni ya Safaricom. Wiyumirie muthenya wa rucio nigetha tuhote gukorwo tugicemania nawe, tutindanie nawe, tuine nawe, tukunengere iheo ile ugakorwo wina cio riu we niwe ugakorwo tugicemania nawe. Uguo twambia haria Thika, we muikari wa Kiganjo keyumiria haria Keno, Muranga, Kangima na kuria gugwitwo Uthaya, reke tugacemania muthenya wa rucio. Uririkane tukwiraga Safaricom riri hindi itangia gukuhurira thimu na namba yayo karaga 0722 000 ugaikara wi mundu mwega. Ta uguo tuturia nima nitwaingihire muno na no twende ndugakungirio wara wikare wifangite na njira njega. Ni thaa 1 itigitie ndagika oro 3 tu nigetha tuhote gukorwo tugithomerwo mohoro na njira nguhi. Wakiri Mwangi ni hari undu itaranyitana ni mwagucokera o ringi mwauga ati no nginya to balance political na to balance maundu ma gigatiba. No ateti makoragwo makienderera muno mwena wa uteti na nikio hii wonaga makiaga gwathikira watho tondu muteti interest ciake ti watho, interest ciake ni politics kana ni uteti. Hihi bururi uyu githi uteti na watho ititwaranaga kana ititwaranaga percentage ikorwo hana ni 50-50 kana ni 40-60 kana ni 70-30? Well, nituga tugitaria tukauga ati no remwo kudro a thin line gatagati ka politics na kindu gikuitwo watho. Tondu of course politics niyo ika define leadership ya Kenya na the governance system. Of course ni tuli mwathanire tole mwathanire wa maturori ori ma DC mashifo uri koragwo eri non political. Yes. Naru the political wing ya governance ya bururi yoneka tario erratic stage. Abuke magavana and of course presidency irekire thini wa executive. Yes. No mwakanyitithania na ku comment kiurio kuritie wakiri hau mbere. Uhoro wa siasa citu tugika comparative study na mabũrũri maya mangi na njuge he gathina kaumirire na siasa cia bũrũri uyu. Yes. Na no ndireka research menyeka ni gakihutithanitio na post colonial governance na leadership. Commercialization ya siasa citu. Yes. Ati hindi othe na wakini akuhuthitie na kuga personal political interest. Ati hindi yothe uraigua biashara citiraruta wira. Yes. Ugeciria no urire uteti-ini, uteti wamenya watuika mubunge ni ukuma na apartment imwe kana igiri. Matenda meko na maundu ta macio muno ati siasa cia bururi wa Kenya they are highly commercial. Yes. Tirarongoria kindu gigwitwo leadership. Na andu acio na turathura gakorwo na matirele nginya gutia watho. Wanaigua kuri oguo UK na prime minister ni aguthina kamuithikiri tondu kuri oguo ti commercial goku thaici president agiuka gukuona ndungiona parking na ni mundu umwe woka na ni mundu umwe woka koguo no moka tumenye ati commercialization ino ya siasa ya Kenya uria tukuhota. Secondly ni tukoragwo na kuona giti gia president kana giti gia siasa tari giti kinene muno. We need to demystify giti gia president na gatiba no hii ni yageretie muno na ironeka ndire ndiahotire na nikiona
gĩtĩ gĩa president bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ kĩoyanagĩrwo mabanga kũrĩa ũngĩrora ona hĩndĩ ĩrĩa Trump ahotwo tigaru nĩ history Trump ahotirwo akĩoneka tarenda kũrehe gathagathago nĩ onire Joe Biden mũndũ wa gwĩtwo Kamala Harris agĩka atĩ na matirĩ no ũndũ mũnene tarĩu thaa ici ũngĩthiĩ ũrie matũra andũ arĩa marenda MCA rĩ ũrahota kwĩona ta we nowe ũtararũgama gĩtĩ ona ũngĩthiĩ ũrie family ya kwanyu andũ arĩa marenda kũrũgama either mũndũ wothe nenda kũrũgama MCA ũrĩa ũreyona ena tũbeca tũigaiganu arenda gũthiĩ MP so gĩtĩ itĩ ciothe gũkũ nĩ ciatuĩkire high commercial rĩu ndenda thondeke mbia mwana wakwa athomera international school kana agathiĩ gũthomera rũraya njake nyũmba ya gũkomborithania ndiĩtĩkĩtie atĩ wĩra wakwa wakiri no ndute wĩra na njeterere na experience na hĩndĩ ya ngora hi brief nene hote gwĩka maũndũ macio rĩu maũndũ macio kona rĩu nĩkĩo wĩkĩraga andũ makaga gũtĩa watho na rĩmwe magakĩoneka watho wa Kenya woka nĩ harĩ ateti titoraruta wĩra. Thank you very much. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũkorwo tũkĩmenyithio ũrĩa bũrũri wĩikarĩte nĩ Jeff Mugawaithira tũke tũrĩkĩrĩe thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ na wakiri Wachira Waiganjo speaker wa kũrĩa Nyandarua County Assembly na wakiri wa Rungu Mwangi na kuma hau tũgĩũke tũkĩrĩkĩrĩrie ngĩkũririkanagia atĩ mũthenya wa rũciũ barabara ciothe cierekeire kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na kaunti ya Nyĩrĩ nĩ tũgakorwo twĩna mũgithi mũnene mũno nĩ gatagatĩ ka Inoro FM na Safaricom thĩinĩ wa Safaricom M-Pesa sokoni tũkwarĩra mũgithi mũnene mũno wa gũkenerera we mũikari wa Mount Kenya region rũciũ tũkambia Thika Kĩganjo Keno Mũrang'a na Kangĩma na Othaya ningĩ tũtuĩkania wa kerĩ Mũkũrũ-inĩ Karati na Nyĩrĩ na Chaka mũthenya wa gatatũ na Rumoro na Nyuki na Timau nĩ ũkeyumĩria ũcemania na tangathi aitũ Jeff Kuria Karubo Mũkũrino Jonato DJ Mark George Munai Mwala Atea na ũcanjamũrano Robert Mwaki nĩ Tony Young tũtigĩcemanie mũthenya wa rũciũ arĩ thaa 1 cia ũtukũ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. President Ruto nĩ ateteire maabitha borithi thutha wao gũkorwo magĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kũraga mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ahũranĩri ihoto cia mũingĩ gũkomithia thirikari nĩ ũndũ wa gũthitanga ng'etheri yayo na mahĩtia ma wĩkinaĩ wa itoi na arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP nĩ maharaganirio na tear gas nĩ maabitha borithi kaunti-inĩ ya Nakuru. Asiyefunzwa na mzazi wake, mnajua atafunzwa na nani? How can you say the young people of this country are terrorists? What country are you leading? Yet the goons and the thieves that we see, who are the true terrorists, are roaming free. If you surrender your children to the police, what do you expect? Down with state brutality, down. Down with calling HRDs terrorists, down. Mimi nasikia ati polisi wamekuja kutupiga risasi tena jamani. Waende wasiende. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. President William Ruto oro rĩngĩ nĩ ateteire maabitha borithi arĩa makoretwo magĩũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩra na kũraga ona kana kũguraria mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Na president nĩ oete mweke ũcio gũkĩrĩra aciari akiuga nĩ maremetwo nĩ kũrera ciana ciao na mĩgendere ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩa kwaragia kanitha-inĩ wa AIC Bomani kaunti-inĩ ya Machakos ta ũrĩa Sam Njuguna aratũtarĩria.
Akiariria etikia kanitha wa AIC Bomani tauni-ini ya Machakos, President William Ruto ataririe maabitha a borithi makoragwo mahetwo mathomo ma kung'ethanira na ekinahi. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. So, if you surrender your children to the police, what do you expect? Haha akiorota aciari guku bururi-ini ni undu wa kwaga kuigiririka hari ureri wa ciana ciao makiria mbeu njithi a rika ria Gen Z. Asiyefunzwa na mzazi wake, mnajua atafunzwa na nani? Parents, let us mentor our children. Parenting is a God-given responsibility. Don't abdicate your responsibility of parenting. President akienda aciari gukorwo mari muhari-ini wa mbere wa gutigirira njiarwa igoka guku bururi-ini igakorwo ire na mitugo mirungiriru. Parents, make sure you do your part. The church, make sure that our children are morally straight so that we can raise the next generation of responsible people. Oho no okiriire amwe a atongoria na aria ugite makoretwo magicogera mbeu njithi makorwo magitabania mirurungano ya uthukangia wa indo guku bururi-ini. Please let us not use or misuse our children by inciting them to cause violence, to destroy property. That is irresponsibility of leaders. Mutongoria wa bururi ekumagaritio ni atongoria kihiri kuma gitaro-ini kiu gia Ikamba-ini ari ni hamwe na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti. Members of the parliament and the politician, AIC is governed by the council. They don't allow utterance politically in the church. Viongozi wengine wanategemea ati fujo ikitokea ndio wataendelesha mambo yao ya siasa. You have no plan for Kenya. You are waiting for chaos and violence so that you can become something. Ihinda-ini riu no eteteire agitariria ndaheanire ciĩranĩro nyingĩ ĩndĩ o ũrĩa matuko maratirũka noguo arathie na mbere na kuhingia ciĩranĩro icio. Meambiwa na watu wengi wewe umepromise Kenya. It is not over promising. We are raising our ambition as a nation. Tumekuwa tunakaa hapa average. We must stop being average. Every promise I made, I intend to keep it in my term. Handũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sam. Ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ nĩ mokereire President William Ruto nĩ ũndũ wa kũigĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga thitango cia wĩkinaĩ wa itoi. Maugĩte ĩyo nĩ njama ya thirikari ya gwĩkĩra guoya arĩa makoretwo makĩmĩruta mahĩtia na nĩkĩo ĩramathitanga na mahĩtia ma wĩkinaĩ wa itoi kũrĩa maracoka kũhũrwo faĩni nditũ nĩguo makaremwo nĩ kũrĩha na matũũre rũmande. Na torĩa Jathani Kamau aratarĩria, ahũranĩri acio a ihoto cia mũingĩ maugĩte matigũcoka na thutha mĩto-inĩ yao ya kũregana na ũtongoria mũũru gũkũ bũrũri-inĩ. Down with state brutality down. Down with calling HRDs terrorists down. Nĩ ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ nja wa kĩgo kĩa ceceni ya borithi ya Pangani gũkũ Nairobi, kũrĩa ũmwe wao Boniface Mwangi ahingĩirwo agĩkuruhanio na mahĩtia ma wĩkinaĩ wa ũtoi. Magĩtongorio nĩ Wanjiru wa Njĩra na Hussein Khalid maugĩte makĩria ma mbeũ njĩthĩ igana rĩmwe mahingĩrĩtwo thĩinĩ kuma na mahĩtia macio nĩ kĩrĩa kĩrĩkanĩte na kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ. Nĩ mararakĩtwo nĩ ikinya rĩa thirikari gũthitanga arũrũngani na mahĩtia ũgwati ma wĩkinaĩ na ũtoi, makĩũria rũhonge rwa thitango cia mũingĩ kũruta wĩra rũtekũigĩrĩrĩrwo. We are here today to demand there are 100 young people who are still incarcerated be released and the terrorism charges be dropped. We've been protesting saying we are peaceful. How are the police looking for evidence after they've already arrested people? So we want to assure the government that we shall exercise our rights without fear, without intimidation. Nerima Wako na mũtemi wa kĩama maugĩte thirikari irenda kũhũthĩra thitango icio iria nĩ mũgarũ wa katiba gwĩkĩra mbeũ njĩthĩ guoya wa kwaria maũndũ moru marĩa marahianĩka bũrũri-inĩ. How can you say the young people of this country are terrorists? How can you say that? What country are you leading? Yet the goons and the thieves that we see, who are the true terrorists, are roaming free, being protected by the police. This must change today, and we will not remain silent. We must rediscover our Utu.
everybody, every citizen. Nake Mwanase Ahmed maugĩte matigwĩtĩkĩra bũrũri wa Kenya ũtindirũka na gũcoka thutha harĩ makinya ma ihoto cia mũingĩ na gwĩtia ũtongoria mwega bũrũri-inĩ. We are not afraid. We will not relent and we will continue exploring, optimizing every legal avenue available to us. We love our country. We are driven by the love of our country and the knowledge that it can be better. So we are asking the ODPP, we are asking the judiciary to process their cases independently and do not accept by any means to be coerced by the executive. Ngerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Namba nene ya mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z magomeirwo nĩ thitango cia wĩkinaĩ wa itoi thutha wao gũikio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga ya gũtetia thirikari. Na nĩ ikinya rĩtumũrĩte ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ, andũ aingĩ makĩyũria kana ũcio nĩ ũhũthĩri mwega wa watho kana hihi nĩ njama ya thirikari ya kũguoyohia na gũkiria arĩa makoretwo makĩmĩruta mahĩtia gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Kũringana na wakiri Riziki Kunene, gatiba ya bũrũri wa Kenya nĩ heanĩte wĩyathi wa kũrũrũngana na gũkuruhania mĩrũrũngano na ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ũgwati mũnene harĩ wĩyathi wa bũrũri. Ni kinyume na katiba kwa sababu haki ya kuandamana ni haki ambayo imewekwa katika katiba. Vyombo vya kidola hasa jinai, mkuu wa mashtaka ya umma wanatumika kisiasa kuweza kuhangaisha wale ambao wana mawazo kinzani na serikali. Unaposhtakiwa na kosa la ugaidi, ile dhamana ambayo unapatiwa ni ya juu kabisa. Kunene augĩte mahĩtia ma ũtoi mathitangagwo arĩa manyitikana magĩkuruhania na ciĩko cia ũtoi na gũthiĩ na mbere na gũkuruhania arũrũngani oro ũndũ ũmwe na arĩa marabanga mĩrũrũngano na ciĩko cia ũtoi nĩ ũndũ ũgwati ũrĩa ona ũngĩcũngĩrĩria gũtharara gwa thayũ wa bũrũri, andũ kwaga mwĩhoko na honge cia watho oro ũndũ ũmwe na bũrũri kũrika haro-inĩ oro ũndũ ũmwe na wagarari wa watho. Sheria hii pia kama inatumika kama silaha ya kuweza kuwakandamiza wananchi, itafika mahali wananchi watakosa uoga sababu wanajua na wanahakika kwamba wanafanya jambo lililo sawa. Imani katika taasisi zetu za kisheria na taasisi zetu za ulinzi itaweza kudidimia. Anaki Mũroreri wa ihoto cia ũmũndũ Ismail Simba augĩte kũhũthĩra watho wa kũrũa na itoi na gũkuruhania arũrũngani na ciĩko cia ũtoi nĩ njĩra imwe ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ikĩhũthĩra nĩguo gũkorwo ĩkĩenderia guoya arĩa marabanga mĩrũrũngano oro ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ arĩa mararũrũngana. Sio haki. Hili ni tishio vinavyolenga kuzima sauti ya mabadiliko. Pia hatuwezi kuchanganya sauti za vijana wanaodai haki zao kwa amani na vitendo vya ugaidi. Huu ni wakati ambao serikali imeamua kututisha. Sio haki. Ona gũkĩrĩ ũguo ũrĩa warĩ jaji mũnene David Maraga augĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra watho ũcio nĩguo kwenderia guoya oro ũndũ ũmwe na gũkiria arũrũngani. What is being done is to just create terror for the young people, create terror for the families and control, but this is not going to be allowed. Nacio family cia mbeũ njĩthĩ arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ithiĩte na mbere na gwĩtia kĩhoto kũrĩ ciana ciao handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Maabitha borithi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maharaganirie atongoria hamwe na arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP mwena wa Thubukia hĩndĩ ya mũcemanio wao wa kũhũrĩra ndebe kĩama kĩu kũrĩa mahũrirwo na tear gas itũũra-inĩ rĩa gwa Kahiga barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ mwena wa Thubukia. Na nĩ nditimũrano ĩkomithĩtio na njĩra nene nĩ atongoria acio makĩorota thirikari nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arĩa maramĩruta mahĩtia. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Wangapi wanasema William Ruto one term? One term. Mũcemanio wa atongoria aya wanjĩrĩirie kũgĩa na njiriri kanitha-inĩ wa AIC Subukia thutha wa mũnene wa mbũtũ ya borithi Bahati na mũrũnawe wa mbũtũ ya borithi Subukia gwĩkinyia kanitha-inĩ ũyũ gũtetia ikinya rĩa kanitha ũyũ kũnyita ageni atongoria aya. Ndeto ĩrĩa ĩcokire kwario na kayũ kanene nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũyũ. Kama kanisa hili kitambo mfike hapa nilikuwa nimekuwa carpeted pale nje na wakubwa, kwa nini si kusema ati watu wa aina hii watakuja kwa wingi namna hii? Lakini mimi nilisema kama mwenyekiti, mimi sina watu wangu nimechagua waje waabudu katika hili kanisa. Hata mimi huyo mkubwa nilimwambia sasa niingie ndani niambie hawa watu watoke waende, kwa sababu mnasema they are the wrong people to be here. Kwa marĩtwa njĩtagwo CPA Geoffrey Gitau Mwangi, twambĩrĩirie kwambĩrwo thigari o tũrĩ o kanitha thĩinĩ ona tũtarĩkĩtie mahoya. Tukiuma ũguo kanitha tũgĩthiĩ thoko-inĩ tũhũrĩtwo tear gas nyingĩ mũno. Ĩndĩ ithengia wa igongona
igongona ria kanitha guthie na mbere na kurika atongoria ya matinamenya ciĩgiĩ mĩgĩko ya maabitha a borithi ĩrĩa kũigĩtwo matũra-inĩ ngũrani gũthatia thabarĩ ya ateti aya kũmathĩra kĩama kĩa DCP ngumo kaunti-inĩ ya Naikuru thĩinĩ wa mũrũrũngano ũrĩa megũtwarithagia na mbere kuma mwena wa Subukia merekeire mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Na nyinyi askari, hata nyinyi mjue hii kazi tunafanya, hata nyinyi tunawatetea. Kwani nani wamefinywa na kasongo kuliko nyinyi? Kwa sababu mimi naona askari umeshika tia gas hapa. Kwa hii mkutano unaona watoto, tafadhali angalia watoto wadogo, wahurumie. Wewe ni mama, hata wakati unasema tu watu wapigwe tia gas wahurumie, kwa sababu hawa ni watoto na watu hakuna makosa wamekufanyia. Na ile siku William Ruto atataka kufanya mkutano hapa, hakuna mtu atalitumia yeye askari. Ile siku ya kura, huyu OCPD aende apigie William kura, sisi tupeleke yeye nyumbani. Wangapi wanasema William Ruto aende nyumbani? Wangapi wanasema one term? Harambe! Sisi hatutishwi bana. Na kayo kamwe atongoria ya makiuga ni meharĩrĩirie gũkang'ethanĩra na thirikari ya President William Ruto irebe-inĩ kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũthingitha kwa wonjoria bũrũri-inĩ, mũbango mwerũ wa ũrigitani na mwathanĩre ũrĩa maugĩte ni wa kwĩhũra gĩthũri. Tumepita huku tukisikiza ground na tunawaambia yule jamaa William Ruto Kasongo lazima aende nyumbani. Kwa hivyo wale wasio na kura wachukue nini? Umejipanga watu wa Subukia, si ataenda one way. IEBC mumesikia wabunge kadhaa wakiongozwa na Oscar Sudi na mama kutoka Northeastern ati anasema wanaweza iba kura. Kama IEBC inamaanisha itafanya uchaguzi ya ukweli, ya uhuru na ukweli, wakakamate Oscar Sudi na wakamate huyo mama mara moja. Kweli ama uongo? Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. I propose an inclusive intergenerational national conclave to hear our people across all divides. Every election cycle, he finds his way into government. He wants to be in government, but he doesn't want responsibility. Recommendations iria cirĩ thĩinĩ wa commissions itiganĩte. Ndung'u commission, Kirigira commission nĩ nandĩko, BBI nĩ yarĩrĩirie. Koguo ũhoro wa kuga atĩ kũgĩe na gĩikaro kĩa anake na airĩtu na atumia na athuri, kũu nĩ gwĩcokera. Makiuga nĩ marenda mĩario, ti mĩario marenda, nĩ kuona umaarufu wao nĩ ũthirĩte, marenda gũcokia umaarufu wao through dialogue. So me personally, I don't see the importance of the dialogue. Nĩ mekio ũrĩa andũ barenda. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui ta matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ na arunao a marori ma ng'endo ndaya maugĩte nĩ makoretwo makĩhutio na njĩra nene nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio mahinda kwa mahinda gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte nĩ maranyita mbaru mĩario ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩtĩtio na muoroto wa kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho. Mwandĩki witũ mwena wa Mombasa Francis Madi nĩ aranĩirie na amwe ao na gũtũharĩria riboti ĩno. Gũkũ Akenya aingĩ magĩthiĩ na mbere na gũtara hathara nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Anyiti itemi a ũkui mũno makĩria matereba a ng'endo ndaya kuma gũkũ Mombatha onao no hathara maratara. Tũraranĩria na amwe ao igũrũ rĩgiĩ mĩario ya hamwe ya gũcaria kĩhonia kũrĩ mĩrũrũngano ĩno. Njĩtagwo Morris Wambua na ndutaga wĩra wa ũtereba, na wĩra wa ũtereba nĩ tukĩte mĩaka mĩingĩ. Nĩ ndutaga kuma Mombatha nginya Nairobi, na no tumaga no tũthiaga nginya Uganda na tũthiaga nginya Sudani, tondũ ũcio nĩguo nĩ wĩra tũrutaga. Niĩ njĩtagwo Kamau Pawacira, ĩnathiaga na ngari cia kuma harĩa SGR o nginya Nairobi thĩinĩ. Marambĩrĩria na gũtwĩra hathara na ũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩkĩmarehera thĩna thĩinĩ wa wĩra wao. Kũngĩkorwo kwĩna thĩna ta ũcio gũtirĩ wĩra o no mũkorwo gwĩka ũkĩrutĩka, tondũ ũkorwo gũikarĩire naĩ gũikarĩte ũru na gũtirĩ kũndũ kũngĩthiĩka tondũ wa maandamano maya. Tũkorwo nĩ thĩna mũtheru, gũtirĩ ũndũ hangĩka atĩa kũngĩhoteka kũruta wĩra tondũ wa maandamano maya. Mĩrũrũngano ĩno gũtirĩ wega wayo no kwanja ĩthũkĩtie wĩra mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe kwĩna mũrũrũngano kĩndũ kĩa mbere mambaga kũhinga bara, thirikari yambaga kũhinga bara na borithi. Ũgakora gũtirĩ gũkua tũrakua tondũ nĩ mahingire bara, andũ nao tũbindagwo na tũhithe ngari citũ nĩguo tũtigacinĩrwo. Igũrũ rĩgiĩ mĩario ya gũcaria kĩhonia kĩa mĩrũrũngano ĩno, maroiga nĩ ũndũ ũbatiĩ gwĩkwo na ihenya, kuona hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno wĩra wao ndũrutĩkaga. Ũrĩa tũngĩka no tũikarire thĩna tũcurike mũno tondũ maandamano maya nĩ marete thĩna. Rĩu no nginya tũikare thĩna twarie, nĩmĩarĩrie nĩ kwaranĩria nĩ kĩndũ kĩega, tondũ tũngĩaga kwaranĩria bũrũri no wĩke atĩa, no ũthũke na ti wega ũguo. Rĩu koguo nĩtwagĩrĩire gwĩka atĩa, andũ marie.
actually ucio na niguo ndu uria wa bata muno na korwo ni mecirĩtie ũguo mbere ona niguo tũngĩkenete tondu hĩndĩ ciothe okorwo ni maandamano moka ona ni ikuũ mararehe na biacara nyingĩ nginya gũtũcinĩra ngari ukorwo no maikare thĩ kũgĩe na kĩhonia ũguo niguo ndu uria wa bata muno. Oho nĩ morĩtie thirikari ndĩkahingĩre maitho mĩario ya gwetha kĩhonia kĩa mĩrũrũngano ĩno. Mĩario ĩno tũngĩenda ĩkĩke na ihenya mũno tondu bũrũri ti mwega ũguo mũrona tondu nĩ gũikaire ũru rĩu koguo nĩ twĩkahĩke andũ marie na ihenya tũthondeke bũrũri tondu maũndũ ti mega. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha njĩtagwo Francis Madi. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ erĩga kwendekithia kũgĩa na mĩario ya kĩbũrũri nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. No na kũhana ũguo na ateti nĩ monekete kũgĩa no hinga hĩndĩ ĩrĩa maretia mĩario ta ĩyo kuona naguo mũingĩ wagithĩtie kĩene rĩendekithia rĩu rĩa Raila Odinga. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Kũringana na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, mĩario nĩ kũrehe mweke wa andũ kwaranĩria na muoroto wa kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Kinangũbu Kwenya Thuku augĩte handũ ha mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra wanangĩki wa indo gũkũ bũrũri-inĩ, kwaranĩria no gũtũme kũgĩe na kĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte, na oho akendekithia ateti kwaga kuorotana. Kwĩna ngoma ĩrathiũrũrũka gũkũ ũgakora mwanake mabiũ atĩ arathiĩ na muthigari police station urenda gucina borithi wiki atia riu urenda gucina bara iria iturite yendete gwakwo igakwo yakwo umicine niki tweka riu nduka ciene ri twaciuria ki katari horo murumu na wateti wira uria turaruta munene ni ngania riu ri tuikaniria blame ino na ndikuramenyeka mikora ndiri kuri katutangicokera tuge atiri ni tucokia rwi mukaro. Muingi ikiro-ini citiganite ona kuhana uguo ni wonekete kwagira kiene ritana ria Raila makiuga riendekithia riake ni guta mahinda o hamwe na mbeca cia muingi. Ni riendekithia rio hinga tondu Raila ari na mweko wa guthondeka undu tocio hindi ria merigite kogea na maandiko na thirikari ino ikuo na atire handu turona arehire undu ngituma kogea na wiguithanio gatagate ka yuthi na thirikari ino. Koguo uria yuthi genzi marauga ni thirikari irute wira wayo icokie githomo haria kiagirire, icokie ugima wa mwiri haria wagirire, tige ungumania, matige kunina rucio no muthi wa ciana citu. Koguo ucio ti undu urabatara ati andu maikare thi maiguithanie ati niguo thirikari ireka. Thirikari irute wira wayo ni arumirire watho. Ribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ni stesheni yako ya maisha. Inoro no irashina mohu. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Kuma gĩturwa kĩa mũtongoria wa wodi nginya mũtongoria wa bũrũri, no wĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũteithia mũingĩ. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Bas ũndũ ũrĩa wĩna bata rĩu nĩ kũmenya nĩ tũthiĩte o wega, nĩ gũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria nginya cihande mahinda macio mangĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, mũthenya ũrĩa twĩtaga mũthenya wa Sunday. Tũkoragwo twĩna kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro, na reke nyambe ngũtware moja kwa moja nginya kũrĩa kwa M-Pesa sokoni.
Inoro FM turi gwataniro na kabuni ya Safaricom ni tukureheire Safaricom M-Pesa sokoni na twina mugithi munene muno wa gukenerera we muikari wa Kirimaini tariki 21 mweri wa Mugwanja tugatuikania matura ma Thika Kiganjo Keno Muranga Kagema na Uthaya tariki 22 tutuikania matura ma Mukurweini Karatina Nyeri na Chaka tariki 23 mweri wa Mugwanja tucere na Rumoro na Nyuki na Timao ni ukeyumiria ucemane na tangathi aito Jeff Kuria Karubo Mokorino Jonato DJ Mark George Musapiri Mnai Mwala Atea no Shajamro na Robo Mwaki ni Tony Young ni muthenya wa rucio muikari wa Thika kuria Thika CBD Thika Landless kuria Thika Makongeni koguothe ona farafarere ya metro kuharuka uguo kundu gugwitwo mwena wa kana kuria gugwitwo Slam mukeyumiria muthenya wa rucio kiandu tutucemania hau tutuikania matura macio mothe tugikunengagiriria iheo mwaki muthenya wa rucio naguo besha muthikiriria twina cio na besha guku ni ikoragwo kuo muthako-ini wa Mbesha Maisha rucio ni gugakorwo na besha rucine no wende gukorwo gituika muhotani wa besha vari thiini wa tafarira citu ciothe urabatara kuhinya *272*1# urumirire mitaratara Mbesha Maisha ni hitukine gathurimo ne BCLB license number 199 muthako utimwagereru kuri mundu takinyĩtie miaka 18 betting no igukwire meciria tukuga hingo ciothe uthake na wigiririki miaka ni 22 ti hinda inini hau riu niho turi ceceni Inoro FM riu turakungwira miaka 22 yo memerekia mukinyaniru na wihotaniri hinde nere tukoretwo tugikunora tugagucanjamura na tugigukinyiria mohoro imwe kwemwe toria marahanika na tugatigirira ati wina umenyo wa uria guikaire guku bururi-ini ona the yothe oho ni tugarurite miturire andu aingi kugerera kindu gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio gwitagwo mucii wa tugina utana ngatho cia mwanya kuri we ukoretwo gituthikiriria hinde ria miaka 22 ona we uraciaritwo twikunoretikira gwitanio na ithwe turauga happy birthday Inoro FM at 22 na tukirikiriria hihi wihokeire wandu aria wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukwira indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaini ma utukurire uri mihango-ini yaku riu turakurehera Wigo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki uri mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathe thabari ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwa Wigo kuri 20425 ona we kuona shaba Wigo. Let's go. Ithaa ria keri na ria muthia ria tafarira ya Kiriribi Keinoro. Uma giturwa kia mutongoria wa wodi nginya mutongoria wa bururi no wina wigiriki wa guteithia muingi. Kiriribi Keinoro. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro. Haya. Ndagika ici twatigaria ndagika 33 ni twacokereria na kiuria kiria ngoragia muthuriti wa Kiri wa Cira ni horo uyu wa icigo cia ubunge ithathatu Senate imwe kana kimwe gia Senate na 15 cia MCAs hihi kwahota turagwire mahota gwikora mena thina kiwatho tondu wa gukorwo marugamirire giturwa icio thutha wa thiku 90 tuikaraga tukaigua ni gwa guthukwo igoti-ini ria gucokia macira riko kana igoti ria rikuguthukwo ukerikana the legitimacy ya mundu ucio wathurwo ndikinyaniire ikiro tondu wathurwo maundu ma thiku 90 marikitie collapse hihi no twikore handu hena thina wakiri thank you muno Jeff wa mbere njuge IBC kana Independent Electoral and Boundary Commission ni commission ya gikatiba iria ina uigiririki wa gutwarithia ithurano na mbere na gicoka history-ini hanini ni tukoretwo turena IBC tondu he ma commissioners amwe meherire na hagikorwo na ka vacance kahinda karariho ni gukoretwo na constituency icio rauga ithathatu na ward cigana ona bunge gwa kwa Nyandarua the affected tondu twirika kurusi MCA witagwo Bethi wa Hito na rohuruka horo na immediately ni ndandikire IBC kunotify ati ni twarusi muheshimiwa mahinda maria kwakorwo na vacancy IBC yagirirwo ni kuhold ithurano within 90 days from kuma ihinda ria vacancy kiuria kiria kinene muno ni niki gitumite constituencies icio na ward icio na ginya county iria affected
ciage kuhold ithurano within kaida kau gathi kunaite. Yes. Anja ni imwe tutikoretwo na ABC. Na ABC niyo ingika ithurano icio. Ni tuge he kaundu tugukoretwo tukeriria hau Jeff ati ni gukoretwo na contempt cia court orders. Ona kungigia na mundu ngithie igoti-ini tha ici na igoti riheane a certain declaration, executive ni provete hindi ciothe irathie mugaru na advisory ya igoti. Niguo ithurano no igwikwo mitaratara yothe yarika na mahinda maria cigwikwo MPs aria meguthurwo na MCAs aria meguthurwo ni meguthie wabici. Yes. Na magithie wabici petitioners no mekumira na ma challenge legality ya andu acio gukorwo wabici. No ruhe na challenge kangä keyumagiria Jeff na the judicial system ito onayo. Yes. Ni hakoragwo na kuma ihinda riria litigation ya bagia ginya haria irikagirira. Yes. Ona ngikorwo na timeline icio cia appeal ni ciukaga na ngurehe wega gwicira toyo wa Mugathe Rigathi wa Gachagua wa impeachment. Yes. Ungirora haria wa birio cira ucio na nduri wambia kuiguo tondu application ciukaga after application. Yes. Koguo ona MPs aya na MCAs aya mathurwo hindira IBC gukorwo properly constituted na ithurano ireke na guthi go challenge igoti-ini, chances cia go challenge ni igoti ko overtake ni events cigukorwo ciri iguru muno. Yes. Tondu na mahinda maria igoti ringithie declare ati mujumbe ucio athurwo unconstitutionally tondu kwagirirwo ku declare vacant, kwagirirwo upon declaration of vacancy within 90 days ithurano ciekwo no citiekirwo ciekwo baadaye ni mana kihoto egukorwo hau irigari. Itondu riri procedure citinatumĩrwo no he andu katiba yuga hari itararikana ni hana nĩnjũĩ wakiri nĩ ekundirikania ri procedural flaws kana mistakes citugo compromise justice gwikika. Ungirora ri andu acio constituency icio na ward icio makwĩrĩirwo nĩ ajumbe yao ri mena entitlement ya representation. Yes. Koguo na gwathuranwo ri ni gukwagĩrĩirwo ni guthuranwo. It is only procedure iria tanafuatwo. No ku blame haha. Yes. I go back to the executive. Tondu ni kwari riria magĩrĩire ni gukorwo ma actualizate IBC no mati actualizire. Ungiuria ihinda riu riothe Jeff riikarwo guta actualizate IBC ri niki hena political interest, hena lack of goodwill. Ungirora ginya mitaratara iria irafuatirwo kurehe commissioners ayari na gugathie gugachallenge uri hena procedural flaws ciroka hau. Koguo ni tuge ici ni challenges imwe tugufuaci ciguka na itukore but legally no cikudirwo nacio. Hari mundu waguthukite igoti-ini akimenereria kana hihi akinegena kuga thikũ 90 ni ciathira kuma riria gicigo giki kia ubunge mubunge waku eherire kana akuire kana amurirwo thiini wa ndudu ya minister. Thikũ 90 ni ciathira kuma riria MCA eherire. Thikũ 90 ni ciathira kuma riria senator eherire. Heri mundu kuringana hihi ukirora kana ugicokia maitho na thutha he mundu waguthukite wakaida gakari not any I know no nigeri petition ni ciukaga nyingi muno na imwe ikahituka without the much publicization. Yes. No ona in the event undu ucio ni wahanikite na petition iyo ni yaigiriirwo ri kindu kiria gia bata gutiari ya IBC ona igoti ringiheana directions riuge atiriri ni ria order githurano kiu gikwo immediately kiuria ni riri Jeff no gwikithia githurano kiu. Yes. Tondu uigiririki umwe munene fiu wa IBC ni go conduct githurano. Koguo hatari githurano ri ona igoti ringiheana direction na ni riagiriire to ni mandate yario no guthurithania ithurano icio. Koguo riu yo ni gap nene muno iho. Okay. Wakiri wa Rungu Mwathi hari na kiurio gia procedural flaws ma backlogs, delays, maundu ta macio, lack of access to justice. Hihi nuramenya haria ararifa Diamenya haria ararifa. I may not be having the specific article, but of course there is that principle. Tukwenda tumiaririe baadaye. Tukumietha na he maundu agweta mabata muno na ni gwenda la support. Wa mbere le ati the court does not act in vain.
igoti ritingĩkwĩra thaa ici nĩ rĩa gũthitanga na rĩakwĩre wambatela ngathĩ ũthiĩ matu-inĩ tondũ ndũngĩhota gũkinya matu-inĩ na ngathĩ na gũkwĩra ũguo ũremwo igoti rĩkuoneka narĩo rĩrauga maũndũ matangĩhota gwĩkĩka. In fact wakiri nĩgetha consolidate rĩ harĩa andũ mathitangire mũndũ wathire agĩpetition agĩthita arĩa mambire Jesu gũtuĩke atĩ they acted unconstitutionally na nyitirira oguo rauga ri igoti rĩaugire rĩtirĩ na jurisdiction koguo nĩ moguo wakiri arauga igoti rĩtingĩka maũndũ matangĩapplyka. Koguo wakiri akugaga rĩ na wakiri nĩ ataririo wega mũno atĩ gũtirĩ hĩndĩ igoti rĩkiuga gwĩkithio gĩthurano na igoti nĩ rĩũĩ gũtirĩ na IEBC. Koguo the court does not act in vain. Nĩ acoka atarĩria principle ya bata mũno ya democracy yaririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Winston Churchill. There can never be taxation without representation. Niguo kuria kundu guothe gutari na bunge thaa ici ko nitubuataga democracy no tukiuge gutike na IEBC na andu acio matiagirwo gukorwo makiriha igoti tondu thaa ici matira rugamirirwo. Wa keri ni ari ohoro wa bata muno wa kindu twetaga holding the court in abeyance. Gutera igoti matha na uraigwa ria kwira hi andu aingi matione cira wa rigathi nduri wambia ona oguo waheana gora twatura uguo tutarageria date ni gukoragwo na tactics ya practice ya mawakiri iretagwo delay tactics ya go file application na counter application no mwaka igoti ne rikoragwo ri very strict na gutigirira application icio kana maundu ta macio ri ni mate taru ukirora ciro uyu wa IEBC igoti rirageriria muno kwihika kuma hindi ria matwikire gazetted kuma hindi ya cira wa fairirwo igoti ni rira tumirire kahinda karia kanini muno tondu twagirwo tukona IEBC tukihuthira advisory ya maraga ya 2017 ithurano ti event it's a process koguo githurano ti tohiki kala mathiko no mwakatumia ni process na no mwakekoro in place miaka iri wala krigira report ndege twiririo guo wakeri no kuboretie kana hi he mundu na ni agicokio gakuga thaa ici ndekio kana he mundu uthiete igotini tuga Kenya is a highly litigious state. Either we litigate on emotions ewa gototo turehagirwo macira me wakiri aigwa he ucio Jeff lie ndiramwenda ni arekio koria mundu ciha fact kana evidence akore we ndire ndoroke igotini uthio bothita. So there are people who litigate on emotions ikwici he andu mara litigate go create gumo the petitioner ni ndathita ga IEBC hoye ngai igena injunction breaking news Daily Nation mohoro-ini manyu thomo ngeria go create ngumo na maundu macio koguo gutikwaga hihi mundu hi ungethi gugitengera akirongoreria maundu macio no mwaka ru haha mundu ngihota gututeithura ni igoti igoti rigakuga ati oloko ritoka likihoto giakwa guka igoti riri either ndoka litigate on emotions either ndiagioka as a genuine or a bona fide litigator either ndiagioka go create gugeria go create ritwa igoti rikaheana the shortest time yoka ni mashira maya sensitive tutalirolire ko igoti riregucirie iuge tugathikiria ciro rari kwa IEBC next year kumanisha tungerikarire kahinda kage tutaila IEBC by the time he mara out 2026 ku gatagate ile kwa IEBC emwe ina mwaka omwe wa kwe prepare then ru egikoila mwaka omwe ri ni makota ku hold githurano fair free credible and verifiable koguo lo mwaka igoti lario rikauga ati le bale hakia mundu othe guthi igoti ile daru haha leo igoti riageirwo rise above the petty litigation la gukorola genuine litigation lire machina matigaikaragia magatengerio horo cio ngene horo wa hari kaundu ndaigwire nderagwo haha ni mundu Friday ikorwo ni twekorire handu haria tugaga ni handu haceke ni bururi wa kigia ni wagena kiundu ta emergency kugena kiundu ta emergency kinene tungiekire ta bururi kungituika ni kwagia na macira maingi mauma mundu gukorwo ni gwaku uyu ni gwaku uyu ni gwaku uyu ni kwehera uyu tungiekire atia reke tuge atiriri tondu IEBC ni take long ni take a very very long period of time some
interest in politics ri no cikorwo ci very expensive legally na nĩ tugaga rĩmwe mathĩna political nĩ ndindaga ngiuga hĩndĩ ciothe ri matiĩtagia legal solution tondũ tuge thĩna ũyũ tũrakoretwo naguo wa ABC ri nĩ thĩna political ti thĩna legal aca tondũ rĩrĩ nĩ ũcokagĩrio anja nĩ legality nĩ watho tondũ watho nĩguo kiugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ ABC rĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ no mwena ũyũ ũngĩ rĩ kwĩna nĩ kũraga political goodwill tondũ siasa nĩ ikontrolaga watho Jeff nĩkĩ ndĩkĩratũma njuge ũguo tondũ ona watho ũkĩhĩtũkio watho wothe rĩ wĩna bearing ya siasa tondũ ambunge nĩo mararũmbe watho ũcio ũkahĩtũka rĩu rĩ nĩ waria kĩũria kĩega wauga tariwa bunge in the most unseen circumstance rĩ abunge mangĩkĩhurũka rĩ no matingĩkĩhurũka othe matingĩhurũka 349 Jeff ona hanini ona mangĩrahurũkire 50 rĩ scenario ngĩrahanaga o ũguo tondũ rĩrĩ quorum ya bunge nĩ ĩrĩ quorum ya cooperate hĩndĩ ciothe tarĩu kũrĩa gwitũ quorum nĩ a third with 13 MCAs out of 40 I move forward koguo bunge no nayo ina 349 rĩ with 90 members it proceed githe tiguo koguo out of bunge 349 rĩ no tugire makoro mahurũkĩte 200 which ndigwĩciria no gũgĩkorwo guo nigetha bunge tuĩke paralyzed koguo na kũngĩagĩire na ikuũ nyingĩ mũno rĩ bunge no ĩngĩa proceedire because the quorum will be there but then no rasafa Jeff ni wajiko kũrĩa ũrĩa ũraga representation arasafa nĩkĩ arasafa nĩ ũndũ wa rĩrĩ the appointing authority ya IBC rĩ ina interest nĩ ũndũ wa harĩa 2027 nĩ renda kũgũra time nĩ renda gũbanga siasa ciayo tondũ hĩndĩ ciothe Jeff jugaga siasa rĩ nĩ strategy numbers na resources na hĩndĩ ĩrĩa resources ciĩho rĩ hatarĩ numbers na strategy rĩ no ũgerie gũthaka nginya na a constitutional commission teno iretwo IBC ũgũre kahinda nĩgetha hihi rĩ ona by the time ithurano iroka rĩ ndiũĩ kana iguĩte ateti makiuga 2027 gũtingĩkorwo ithurano tondũ IBC ndĩngĩkorwo constitutionally constituted and that's a possibility makiugaga ũguo kĩwatho but it's impossibility realistically tondũ harĩa Kenya rĩrĩ ndigwĩciria no kire gwĩciria hau nĩho gũthiagwo Supreme Court whether advisory opinion wathi gwetha advisory opinion ya kĩndũ fulani rĩ Supreme Court ikaheana na igoti rĩo toguo wakiri arauga rĩ rĩtiaktaga in vain ona ndaika nemwe abaroreka kanyama kau ndagũtũmĩra karumire kũrĩa kwa Ministry of Interior na ũgĩkaroraga nĩ ndatũmĩra nake wakiri wa rungu wa Mwangi no nyende tũrore horo wĩgiĩ kwaga gwathĩkĩra watho wa igoti kwaga gwathĩkĩra maabitha magwĩtĩte borithi hihi horo na ithuĩ no tũrathiĩ ũguo tũkĩhĩtagia ta bũrũri wakiri wa rungu wa Mwangi yokalĩ maũndũ ma magoti kana gũthitangana igoti tũkoragwo na maũndũ merĩ taga civil litigation na criminal litigation criminal litigation ikoragwo na mawatho merĩ mamĩrũgamagĩrĩra cap 63 tuga penal code iyo yoka kũrongoreria mahĩtia marĩa ũthitangĩirwo na offenses ndio tuga substantive law ya criminal litigation na tũgoka kĩndũ gĩtagwo criminal procedure act cap 75 ĩrĩa yoka kuonania wagĩrĩirwo kũnyitwo atĩa wagĩrĩirwo ũcira waku ũtwarwo mention hearing nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkaheo judgment na mwe finally ũheo sentence kĩrĩa tũra discuss nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo criminal justice system na ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka twa nauga nginya mũndũ wothe harĩa hothe ũkĩnyitwo nĩ mũthigari of course agĩrĩirwo gũka iterĩtwo njĩjagwo Jeff Kuria na ndĩragwetha tondũ nĩ ũrekire kĩna na kĩna na of course akĩkuonie identification card yake kala ID yake ya wĩra from there that what now constitutes legal arrest na before that mũthigari akĩrĩ na ũhoti wathitangĩrwo ihĩtia athia kuhe summons taru ũngĩthiĩ ũthitange borithi rĩ cira waku waheo ũmbi harĩa nĩ ũheo mũndũ wĩtagwo investigating officer kana IO ũcio nĩ wagĩrĩirwo ahũrĩre thimũ anjĩre he mũndũ ũrokire gũthitanga haha wĩtagwo Jeff na no ũkĩwandĩkithie statement kana you give mwena waku wa story agũthikia angĩkorwo ugĩte nĩ thimũ yaku ndĩiguire ola ta kwĩla wĩra rĩ rĩu kuma hau no ani arrest andũ arĩa igoti-inĩ na gatiba nĩ ĩgĩte within 24 hours ingĩkorwo hihi nĩ wahũrĩra thimũ
we muthigari na njage gwika ati ugiuka no githiane na kiria gigwitwo arrest na he uria arrest ikiagirirwo gukorwo ihana na ruhethi norokira ona ndako ni tariria procedure yo thiku ici kwina guoya muno kinya wa guthie session-ini ya borithi nikio raigwo kinya wanyitwo ri andu ingi ni maraga kuona those summons one oria ngugite there is a strained relationship gatagati ka muiki na andu magwitwo borithi wakene ni kukoretwo na maundu maingĩ muno kinya ma kunyitwo migwate na ni uronire kinya ni turumire mwana kio kwirire session-ini ya borithi so people do no longer view police station like safe haven atore ugetirwo borithi umenya ona warara ko ure wewe solo la kuri urarite muci we no rangeri koguo ntundu wa kaundu kau ri obeying summons ni koretwo ready tu muno secondary ona mafitha a borithi nao matikoretwo me with a clean hands yoka ni arrest na intention ya summons koguo ni uramenya ona wanyitwo you can be assured kuringana giko kunyitirwo mahitia ta maya politically instigated criminal charges ni uramenya onokorwo gutiri undu wikite and the charges are not clear ndugucoka mucie koguo gakiopta tiriri ona kaba o magikugire kana maundu tama koguo that particular strained relationship ya muiki na thigari ni irehete thina whereas arrest na maundu macio makunyitwo na summon it's very clear no one na guoya tondu wa maundu maria mari bururi-ini currently wakiri Wachira kwaga gwathikira watho wa igoti kwaga gwathikira watho wa abitha wa borithi kuhana atia ni kuga atia uguo leke tuge kiuria kiu ni wa kinyitithania no nyende uthererukia hanini uga kwaga gwathikira watho wa igoti wacoka uga kwaga gwathikira watho wa officer wa borithi ariu ari na mutumia wetagwo mubuge wa kuria Naivasha ndamuhurira thimu haha akinjira ni etitwo ni DCI no wakiri wake ni amutara amwira ndagathie ginya athathaukirwo makiria niki kiratuma etwo thegio muno wa mbere nyambe njuge icio ya Jane Kihara tonde miwe wega muno ona arrest ya Jane Kihara anyitwo gwicire ni ndari wakiri wa mbere gukinya gwake Maraigushu ngikora hingiirwo nyumba na thiurukirio ni thigari makiria ma 50 ajuge it was unfortunate it was very unnecessary tondu na kiuria ke mbere gukiuria thigari icio thigari 50 na Subaru ithathatu na thigari cia Karau na Land Cruiser muoka kunyita mutumia niki mureka police officer ni maiganite no riu ri Mheshimiwa Jane Kihara ni asamonetwo nima no riu asamonetwo na watho tara exist na wakiri wake Ndegwa Njiru ni arespondire marua tondu maugite ni tureciria no ukorwo na information ingituteithia ni wona na magakut the wrong section ya Penal Code iria yaripiritwo ni Shira itararirikana wega Shira wariho president ni kuri kitu twitaga ni undu wa muthikiriria judicial president Shira watuirwo ni uthiaga uka overpower section ya watho wa existaga koguo ri wakiri Ndegwa mandikira ri ningi ni mawandikire marwa mangi na magicenjia section iyo na gwiciria wakiri aria by the time gicoka ni ngumuhe facts riu ciothe tondu na cio ha na nigo wakiria moriria atiriri andu aya kai mutarakimenya kiria mugwitagira mundu kari kugesi murangesi koguo in light of that ri client wakwa igua ndari na information ya ngimuhe ni twatwikire surprise to Mheshimiwa Jane ni akinyitirwo twafuatanira nake nginya guku kwa DCI utuko ucio na tugigikora nginya charge sheet ni ku draftitwo na kiditaino pagani na muthenya uyu ngigikira kio igoti-ini na gikirekio na bodi ya ngiri 50 no kiuria kidede uririe kinene muno Jeff ni riri Subaru ithathatu ni ciathie nginya Naivasha maguta thigari ngari ya mai mahiũ Land Cruiser tonyo yathire ihurie thigari wathiũrũkĩirio ni thigari na mĩcinga na tear gas mbeca icio ciothe ciatũmĩka rĩ is it worth tugacoka wastage ya mbeca cia thirikari na ningĩ rĩ gũgakorwo ta kwĩna fear thirikari nĩ iretigĩra ateti aya mũno
na njira nene muno koguo ta wakiri ndina uigirereki angikorwo thama njicioka na watho tara exist no nyandikire borithi ndimere ni wa Samoni client wakwa na watho uyu no gutire watho tocio ta tuthererukirie tondu mundu wothe mahinda mari akinya borithi kindu kia mbere wagirirwo ni kwirwo wetwo ni giki na giki na giki je ingikwirwo muthi ni ndagwitari juge nieta muborithi Jeff ni ndagwita to ni ndaigua ni urareka kunywa cai gwaku rucini na ni wagirirwo ni kuripoti borithi rucio ni uguka nieta wakiri ngwandika Jeff ndakanywe cai gwake rucini koguo ndeguka ninge njoketa muborithi jejie nyandike marua mangi kiuria ndirona ta mutaramenya wega mahitia ma Jeff koguo ni ndamu advice ndagoke nigetha riri borithi magiuke magikuthitana na by the way njire muthikiriria mahinda maria wanyitwo ni borithi wina right nduga paniki tari cancer asha the police system ri ikuoyaga igago subject kwi magoti na borithi aituri matiagiririo ni gukorwo makiharasa andu na kizi ya Jim Kihara to ndari hau no njuge ndakiharasirwo it was okay tigari hau bice yo donire tari njega ya thigari icio ciothe guthie mahinda maria muthikiriria wanyitwo ni wega hindi ciothe ukahakikisha ni wa notify andu anyu endo wakinyitwo ta Ojwang wage na ni ugutwike ni wiguthithirie ucoke watwarwo borithi kuoyo irore andu aingi ni maregaga no ni procedure igoti hindi ciothe ugitwarwo igoti ni ri ni woyagwo irore tondu ngirega kuoyo irore ri ningi ni guthitwo na offense ya kurega gwikatia ukoparate then muthenya uyu ungi ni urokagio igoti ni tondu ndwagirirwo ni gukiria mathaa 24 nikio twiraga andu riri na ni ngwenda ku advice client akwa hari othe mariri mavoidi kunyitwo Friday eke kugiumira kaundu kafamade tondu Friday no na mathaa 24 makarika Sunday koguo ni guikara thiini thiku igiri koguo undu uria munene piu thiaga na mbere police ni akunyita mundu kurehe police station uga process o mathaa 24 ugatwarwo igoti-ini nario mundu wothe ena right ya kuheo biro no na kuokuria borithi no negotiate na police officers na mukurekereria na kindu gitagwo police bond no angikorwo mena instruction kuma kundu kungi itondu ici ni siasa no ni bururi turaikara no makorwo nginya makihetwo order ndukamurekie from above tondu ni cigikoragwo kuo ta uria twakirirwo kuria hindi iyo riu watwarwo igoti-ini ri we have a very good as much as judiciary ni criticize agori nino juge the three arms of the government iria twina ciori me I can say judiciary is the best as much as the kinyeti ikiro iria tungienda nino juge judiciary ya Kenya ni rekatia tondu hindi ya Moi mubunge to cio witagwo Jane Kihara angianyitirwo agire thiini nginya umuthi mukitonga mukunji angianyitirwo agire thiini nginya umuthi kawatho kau karoka anti terrorism agekirwo ati wa insight ni act of terrorism uri na kiho ni maishari ko ni katiberia ya tene umenye katiberia ya tene Jeff majaji mathuragwo ni president na mafutagwo ni president ta minister uria mafutagwo koguo jaji ni kwirwo iko kanothie no riu ri with the coming of the judicial service system na judicial service commission na maundu maingi twina system njega muno koguo wakirio wothe no andike no advice client waku kuringana na kirio retirwo ri ndirona giki make sense tondu hatikiri watho kana undu ungi client no etwo na one kuringana na kiretirwo ri nima ni kindu kiho no mwire ntuguthie nawe gwa company nginya kuria gwa DCI kana borithi no makorwo na maundu meri no muditeini no angiraro muthenya umwe kana no mamuhe bodi ya borithi wakiri wa Rugwa Mwangi tondu tukirikiria ugutorera nyamu yo ndagutumira ture in summary ni kikiu wakiri wa Rugwa Mwangi we kia muico ni horo uyu wa andu guthitangwo na terrorism turaragia na wakiri wa Shiranga Muria kuri kindu ta kiuta ndaigua andu aitu maramenereria horo ucio terrorism ya ho kana hatire ni political horo ucio no turore legally na wakiri ni ageria gutariria na uga atiriri thiku ici ni urathitwo na igakorwo tondu borithi kiria njui matikiaga ihitio na thaici mangitukora matikiaga kahitia mangitwira no mwaka to differentiate there are two things ikoragwo iri
teaching ya mbere wikuri ogwo law school oka ni criminal law. Yes. There's a difference between a crime and a morality. Tariu thaici ngigukora bara Jeff go overtake wahota kwaria uru muno na ndungindwara borithi tuge ora ndakwa overtake uru ndoka nguhitukite tondu that one is not a crime. It could be immoral ria ndakwa overtake but it's not a crime. Yes. Crime ni kindu giothe gitwikite promulgated by the state tondu state niyo icirithagia andu thaici ungihitiria ri tita civil litigation, criminal litigation ne tugaga all versus Walungu Republic tondu niyo maugite gukinya mathaa maya ni mehia kuragana ni mehia ni state through bunge niyo mokite maga promulgate watho na ru thiku ici ri he thina raumira onoko kwina offenses ici most of the charges cirarehwo they are politically instigated ogo wakiri akugite kuria cirauma na kihumo giacio ni kiroka na kihumo no korwo watho no uragiforcwo cigakorwo hena guoko kuria tukuga guoko gwa giciasa. Terrorism ni ihitia rikoragwo riki rongoreria tumahitia tuiki ku thiini. It's a highly insecurity issue. Igakorwo ku thiini no charge lo iro lo ekirio lo ashilire no aigereire okone icio cietagwo government installation kana protected area. Yes. Naru uria irahuthika tha ici onokorwo ni watho hihi wiho uria urahuthika tha ici ni uroneka ugitindikwo na guoko gwa giciasa. Yes. Ugakorwo na gutire na evidence iriho na nikio rauga na wakiri ni auga horo wa judiciary. Judiciary has taken judicial notice. Mashira maya marakorwo mari politically instigated. Thirikari kana aria maramarehe magicirona ni uguthio heo cash bill nene. Yes. Maroka makaheo ya ngiri 50. Yes. Riu kuma hau cira tondu na judiciary yakireherwo procedure ria yareherwo maratathi na maya mangi no mwaka agitindike cira. Na ru aria mararehe mashira maya one the intention is not clear. Secondly they are working on malice. Kana marakitaroka hihi maguthukirie ritwa ukiocirithio na ihitia riritu amwe na makorwo maki expect na wakiri no akwira uthio heo ta cash bill ya ta milioni 2 hiu hane togo strain. Okay. Na riu igoti nayo ni ritikite judicial notice atiri na thina inyu irehe kiria murarehe. Yes. Na ithu tukorwo tu independent tukurora kuringana na uria magoti maroraga itagwo IFRAC issues facts law analysis and conclusion na nikio rauga ati ona tu ni mwa marehe igoti na tutikirega judge na magistrate ndakoragwo ri thiini wa cira koguo kiria kuga ati kamwira mwagio we uge wa murehe na terrorism na urarega nikiri reke tumwitio ngiri 50 acire ari nja. Yes. Okay. Thank you. Wakiri tuhutirie o twire ure maundu macio marauga tukirikia. Thank you muno. Ino ndagika o igiri tu nigetha na uria hinge. Ino ni policy ya national government. Yes. Itagwo the National Government Village Administration Policy. Juge administration system area ya teneri nitwabagia na PC, DC, DO, SHIFO, sub chief na togoka village elder. Policy no ya thondeketwo 2024 iretwo the National Government Village Administration Policy. Yes. Hideo Professor Kithure Kindiki niwe wali minister wa interior. Yes. Na Dr. Raymond Omoro uria nowe PS mali PS. Ugirora policy no ri marageria go facilitate village elder. Marageria ko recognize the role of a village elder. Kurehe efficiency in security system na kurehe efficiency in information management. Tondu ngirora village elder Jeffrey ni makoragwo na information nyingi muno muno tondu muthuri wa itura ri aikaire haria ni aramenya kwa jirani guthire atia kwa jirani nigetha akanotify sub chief. Yes. Niona ndigagwo muno athuri itura cakahora ni wira uriku marutaga to ndungimenya andu acio ni marakwira au githaka na nduge. Yes. Nacio nio matumikaga kuheana information na NIS National Intelligence Service nigetha in return thirikari ikaakti. Koguo nino njuge policy ino ni njega na policy nyingi tukoragwo nacio ni njega. Kindu kiria tukinakio ni implementation. Tari mogo ni mego facilitate village elders ri kiuria ni
facilitation yao kana mbeca ciao cia kuruta wira ni cia kinya na yaheana intelligence iyo ri intelligence iyo ni yariaktirwo kwero ni gukugia na maandamano na ni gugucinwo ri aya ni mariakti gukorwo tayari koguo gwiciria it's a normal policy na ni policy njega ige implementwo. Thank you very much. Mwangi, wakiri wa Rugwa Mwangi tukirikia le ndamihitukia la dollar policy lo la ogo wakira uga le policy othe roka guteithia muiki na kurehe efficiency ya thirikari le njega kiria ikiuga le ati ndigakorwo iri repugnant na kindu gigwitwo gatiba tondu he uria watho koragwo wibangite twi gatiba twi mawatho ma bunge twigakinyirira policy ici cigukula a subsidiary la executive orders tutigakorwo hihi irarehwo with a hidden intention na no mwaka thirikari itu understand tha ici no mwaka tumirore muno tundu ndigakorwo andu ahi mararehwo makorwo mari nginya powerful kuri mubunge ukorwo na ni marahe muthuri tutite heta wakiri nginya instruction makorwo empowered nginya moke kuhurana na kindu gigwitwo divorce system thothe twina nginya divorce system ina ina MCA koguo gutire hindi tungitikira elder villager akorwo ni powerful muno nginya na mundu gwitwo MCA na secondly we hope the intention is very clear and it's very unfortunate twina thirikari tura treat kaundu gothe gika tukahora whether the mainstay is clear the intention ndigakorwo hihi ri is this a campaign parallel system tondu ariri bururi uyu ri no wega andu acio magikurugamia na no twina ruhonge rwa gacero twina police station nginya icagi-ini in fact villagers la borithi you'll be very shocked ola gicagi-ini kwanyu borithi ni oi aici othe tiga ola kwamba kurehe muthuri uyu ndakala ki kuheana ugacero so for me I hope and I pray it's not another political campaigning parallel system. All right, thank you very much. Mukigena kiumia kiega. Thank you muno. Wakiri Wachira Waiganjo wagicoka kure Nyandarua County Assembly ugeithia andu acio. Niko magaithia muno. Na andu Nyandarua ukimageithia muno. Geragera na hau murungaru. Wakiri wa Rugwa Mwangi mutiri mwacio munena Wachira. Tuona no muthi. Muthuri fuatite muno. Alama beneficiary ya analysis cia. Thank you muno wakiri. Asante sana. Very good. Asanteni sana mugena kiumia kiega wagicoka kure Murang'a.